Ni mambura ma kuruguria ihinda ria igeranio cia kĩbũrũri cia KCPE, KCSE na kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa gatandatũ maria matigĩrĩirie arũgamĩrĩri a githomo thĩinĩ wa sub-county ciothe mamũkĩra kuburi cia container iria ikaigwo igeranio. Ndereti ya kũgirĩrĩria ũici wa igeranio yagĩa igũrũ, rĩu arũgamĩrĩri othe igeranio makĩrutĩrwo mukana wa kwaga kũhe mweke ciĩko ta ici. We want an equal playing ground for every child to score what they deserve. The 493 storage centers and distribution centers that we have in the country, actually their work starts as they are opening the container. That is when the work starts. Munini wa President Rigathi Gachagua uria utongoririe mihango ino ni iraniire wirutiri wa thirikari na honge cia ugitiri ari gutigirira uuma wa igeranio ni wakinyanirio. We have also given instructions to the DCI to activate with speed the cybercrime detectives to go through the net and hunt these fellows day and night. The ones who are cheating Kenyans, that they can leak the questions to them. And also the supervisors and the refrigerators. Even them we are excellent, sir. This time round we said they will be personally held accountable. Gachagua nĩ ekireire kuheana kĩranĩro gĩa thirikari gĩa gutigĩrĩra igeranio nĩ ciekwo kũndũ guothe nginyagia kũrĩa kũgomeirwo nĩ ng'aragu na wagi wa ũgitĩri. A multi-agency short-term plan to ensuring that schools in the hotspots are not interrupted. We will also go an extra mile for every child in those areas to sit their exams as planned. The quality of our education system has not been compromised by giving our children an equal opportunity to compete. Consequently, the credibility of our certificates has assisted our students in maintaining a competitive edge. Thirikari nĩ ĩgwetete bata wa kwagĩrithia mĩthiĩre na mĩikarĩre ya maabitha wathani wa matũra makĩria gĩkĩro-inĩ kĩa DCC arĩa magwetetwo gũkorwo na itemi inene mĩhang'o-inĩ ĩno ya igeranio. Please let the ministry look at the facilities available to our sub-county directors of education. I've been there with them. I know they have no vehicles, they have no offices, they have no furniture, and they are expected to oversee what the teachers are doing. Unyitanĩri gatagatĩ ka ministry cia githomo ũkinyanĩria na ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ũgwetetwo ta ũndũ ũgũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩrio nĩguo kwagĩrithia ũrori wa igeranio. And these officers, I can tell you, they work very hard, and they are very patriotic and concerned about education. The Ngao family commits and remains steadfast in sustaining these high levels of credibility and integrity in the administration and management of this year's national examination by rendering the much needed security and logistical support. Nayo kamĩtĩ ya kwandĩka arimũ ya TSC nĩ ĩranĩire gũkorwo atĩ nĩ harĩrĩirie arimũ othe 346 arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra igeranio ici. We have vetted 46,941 heads of institution that will play the role of center managers. We also have 48,182 executing the role of supervisors and 206,548 invigilators. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.